Mugunda wa nyamu uri ukoragwo guku Nairobi ni ukoretwo uri murigo munene kuri aikari a Kajiado aria makoragwo marigainie naguo. Kiambiriria kia mwaka uyu andu 5 ni makuire thutha wa kuragwo ni nyamu cia githaka na angi 90 magitigwo na nguraro njuru. Aikari a Kajiado ni makoretwo makihita kuraga nyamu icio makiria miruthi na njogu, makiuga ni mathiaga hathara nene riria nyamu icio ciahofanirie migunda yao na micii yao. No riu kuri na mwihoko kuri family cia andu aria moragitwo ni nyamu icio undu umwe na guthukangiria indo ciao thutha wa ruhonge ruria ruramataga migunda ya nyamu KWS kuga mundu wothe wanekora hatikaini thutha wa kumirirwo ni nyamu icio ni egukorwo akirihwo kungigakinyaniria muthia wa mwaka uyu. Kuringana na munini wa commissioner wa Kajiado David Kipkemei, niaugite ni mamukirite ripoti ati shiringi mirioni 170 ni irekereirio niguo kuriha andu acio. KWS department, they are processed around 170 million, which they afforded for compensation to the ministry and awaiting approval from the treasury. Kaunti ya Kajiado ikoragwo ithiururukiirio ni migunda 3 ya nyamu cia githaka iria ni hamwe na Nairobi, Savo na Amboseli. Girifotira Kameme TV, ritwa riako ni Mwihaki wa Kamau.